Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikara na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ, harĩa hothe ũrĩ kũnyita ũgeni thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Mũthenya ũmũthĩ twĩna waziri na ndirĩgĩte kũrehe waziri ona ũmwe kuma rĩrĩa gĩthurano gĩathirire. Ũmũthĩ tũkwambĩrĩria na waziri wa gĩthomo kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a etagwo Faith Njoroge. Nĩtũkwaria maũndũ maingĩ mũno makĩria megiĩ ririkana gĩthomo ona ngorwo nĩ devolved ti gĩothe gĩatuĩkire devolved. Kĩrĩa gĩatuĩkire devolved nĩ gĩthomo kĩa ECDE kana gĩthomo gĩkĩ tugaga kĩa natharĩ, na no ũmĩteru koguo njugaga gwĩ PP1 na PP2, na nĩngũmũria kanja by the way kana thukuru cia thirikari cia natharĩ icio cia ECDE nĩ irĩ PP1 na PP2 kana ikoragwo ĩ natharĩ, wathoma kĩa natharĩ ũgathiĩ grade 1. Mũcio tũtũkeria mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora nginya nĩ njugĩte mũkĩnjĩra ndĩmũrĩrie ũhoro wa mĩcara yanyu ya arutani a ECDE, na hihi mũndũ thomeire ECDE kana kwĩna mĩeke ya mawĩra, gaka nĩ kanya gaku ka wĩ mwarimũ wa ECDE twaranĩrie nawe, na hihi nginya quality ya gĩthomo kĩrĩa mwana ũcio wa ECDE araheo makĩria kũrĩa gwĩ thirikari cia county. Ũkorwo na kĩũria kana woni, namba itũ SMS ĩkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488 na twĩna minister kana waziri kana CECM wa gĩthomo kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a etagwo Faith Njoroge. Faith Njoroge, ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno. Karibu sana gũkũ gwitũ kwa Inooro TV, na ndiramenya nĩ rita rĩaku rĩa mbere. Karibu sana, na ngomba gũkũhe kanya ũrore kamera ĩno yaku ũgeithie nginya mwĩroreri wa Inooro TV na ona ũgeithie mũndũ ũmwe tondũ nĩ rita rĩaku rĩa mbere. Thengio mũno Njoroge, nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũkorwo ndĩ gũkũ thĩinĩ wa Inooro TV. Nĩ ngũgeithia mũthikĩrĩria wothe o harĩa arĩ, na mũno ngeithie athikĩrĩria a kũrĩa Murang'a County kũrĩa nyumĩte, na nĩ ngũcoka ngeithie mũirĩtu wakwa wĩtagwo Eda Njeri kũrĩa Thika. Asante. Karibu sana. Asante. Haya, rĩu we nĩwe minister wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Murang'a. Na we nĩ minister andũ aingĩ nĩ mambaga kwĩyũria wĩra wa minister ũkoragwo arĩ ũrĩkũ nĩgetha tũtigakũrie kĩũria kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku na wĩtambũrũkie wega. Na hihi we rĩngĩ background yaku nĩ ĩrĩkũ? Niĩ ngoretwo ndĩ mwarimũ, koguo nĩ njũĩ mĩbango yothe ya thĩinĩ wa gĩthomo na ũrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩthiĩ gĩkĩroragwo. Ta njĩra inyuĩ mũrĩ ta ECDE kana gĩthomo gĩkĩ kĩa natharĩ nĩ gĩkorwo gĩgĩtwarana na kĩrĩa arĩa angĩ matwaraga ciana ciao thukuru cia private? Ũkaiguaga kũrĩa kwĩna PP1 PP2, inyuĩ no kĩrathi kĩmwe mũtaratara wakĩo ũkoragwo ũhana atĩa? Tũthomithagio na tarĩa a private nĩ gũkoragwo kwĩna PP1 na PP2. Mwana wa PP1 agĩrĩirwo gũkorwo ena mĩaka 4, nake ũrĩa ũgũthiĩ PP2 akorwo ena mĩaka 5 nĩguo agĩthiĩ grade 1 akorwo ena mĩaka 6. Koguo na njĩra nguhĩ angĩkorwo nĩ natharĩ nĩ mĩaka ĩno? Ĩrĩ. Nĩ mĩaka ĩrĩ. Nĩ mĩaka ĩrĩ. Na tene njiguaga twakĩragwo anga mũndũ agĩige guoko ũguo oreka nĩ ekũhutia gũtũ mwena ũyũ ũngĩ, rĩu gũtirĩ maũndũ ta macio? Aca, gũtirĩ ma kũhutia gũtũ. Na nĩ mũrĩ ũhoro wa nginya special education kana mwana special? Tũrigwo ciana cikoragwo igĩkira kwĩ ciana cikoragwo special, gwĩ thukuru special iria ciana icio itwaragwo, no kũrĩa gũtarĩ nĩ ikoragwo ci integrated na icio ingĩ. Na ndĩrerwo atĩ tene wathiaga ũgakora kĩrathi kĩa natharĩ gĩa thirikari gĩtiakoragwo gĩ friendly na mwana kana kũringana na mahitaji ma mwana kũringana na ũrĩa kwahanaga kana ũrĩa kũrakoragwo tene. Nĩguo kamũtaratara mwerũ no nginya irathi iracenjirwo. Kĩrathi kĩrĩa kĩa mwana wa natharĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩhana atĩa gĩa thirikari? Kĩrathi kĩa mwana wa natharĩ tuge ta rĩu thĩinĩ wa Murang'a County, irathi iria irarĩ kuo na irathi o ũrĩa bundi akire akĩigĩrĩra ihiga na thimiti atĩ ona mwana ũcio angĩgĩritithania ũguo nĩ atihio moko. No currently nĩ tuoete ihinda rĩrĩ gũthondeka irathi icio, nĩ ihũrĩtwo plaster na ikahakwo rangi wega, igacoka igekĩrwo teraso ĩrĩa atĩ ona mwana ũcio tondũ tairo ci heho ndona angĩruta iratũ, no we Njoroge twana tũnini twendete kũruta iratũ, atĩ ona angĩruta iratũ ndarĩ ũhehu ũngĩmũingĩra. Twĩkĩrĩte teraso. Koguo hena ũtiganu wa tairo na teraso? Nĩ hakoragwo. Tairo nĩ ikoragwo ciĩ hehu gwĩ teraso. Na teraso nĩ very costly. No ithuĩ ta andũ a Murang'a nĩ tũrenda kũmenyerera ciana icio nini nĩguo ona gĩthomo kĩagĩre. Irathi icio nĩ ihakĩtwo plaster, nĩ ihũrĩtwo plaster na ikahakwo rangi na igekĩrwo ceiling ĩrĩa modern, igacoka kũu ũguo nja ona mwana agĩthaka nĩ ciandĩkĩtwo maandĩko marĩa maringanĩte na ciana icio, atĩ ona agĩthaka ndũĩ kana kona kĩndũ no kũhutia. Koguo mwana ũcio nĩ nja agĩthaka nĩ arakorwo agĩthoma. Ũguo nĩguo irathi citũ tũracithondeka, tondũ tene nĩ irakoragwo na rũkũngũ atĩ ona mwana angĩgwa mwana ũcio gũkorwo na rũkũngũ na kĩũgima wa mwĩrĩ mwana ũcio no ainũke mũrwaru.
na ndiwe kana ino niguo gukiri ati ciana nyingi urathi wakora ndikane ni mitaratara igithiite gutie na ciana nyingi nathari-ini citu niguo ni trend mo observate ciana gwitu ni ndingiuga gutire nyingi ciana ni nyingi thiini wa ECD citu. Haya, riu ukirita minister wa githomo kikikia kana we minister wa githomo mwena ucio wa county ya Murang'a, kiuria kingi mundu agikorwa akiuria thaa ici ni uhoro wa arutani a thukuru icio, tondu ona tungitwara ciana thukuru na arutani matikenete kana arutani hi maraigwa matiganeire henete mureka uhoro ni mitaratara kumwe nayo igi uhoro wa arutani. Njuge ni twiciritie arutani itu currently ni twanireire vacancies cia ciana cia arutani 300 aria tukwandika mweri wa kenda niguo ona no tukorwo twina ciana itari na arimu twage guteithika, koguo ni tumeciritie ni turongerera arutani 300. Na ni gukora murari muna mutiri na arutani akuigana kana niki kira informire kwamba kuongerera arimu na ringi arimu wagirire reka twabe aria tukuongerera ringi na rika mushara. Ni turonire gutire na arutani iganu na tutingienda muciari akorwo akiriha arutani, nikio turonire twambe tuongerere arutani niguo ciana citu ithome wega. Hindi governor eriga gukaha governor wa Murang'a na ngigwa makienda na Kamau Akang'ethe ni maririe uhoro wa ciana kuheo irio na kuheo ucuru na ngwicira ucio ni wariririo na no githira niki geture muciro wa kuhe ciana ucuru as opposed to kindu kingi na niki mwenda gukinyaniria. One hindi iria tweciririe kuhe ciana icio ucuru kwari hindi kwari na ng'aragu nene, kwari na riũa inene na thiini wa Murang'a na mwena wa Ithanga ciana nyingi itiathiaga thukuru tondu ni ciagire gia kuria. Ithuĩ ta thirikari ya county tugeciria uria tungiteithia ciana icio na tukianjiriria feeding program iria tumaheaga ucuru fortified, ucuru wina indo nyingi wina hinya biu ati mwana uyu anyua gikombe ni akuhota gutinda nginya muthenya mugima agithaka na ciana iria ingi ariganirwo ati ndekurite akiuma mucii na mwana ucio akanyithana na ciana iria ingi na akariganirwo nginya ni thina uria uma kwao. Na ciana icio igatinda cihunu. Kengwira kogo kiria tugukorwo na hinya gucokia na giki no nginya tondu arimu ni riu manja kunyandikira message. Arimu maraiga atiriri imukiaria na national government ando twandikwo ni county government twandikwo ni national government under TSC ni tuge tukamurutira wira tondu ni maraiga atiriri ti PNP na atari PNP araiga atiriri ni riu ndina degree na ndi mwarimu wa ECD. Uhoro wa national government no njage kwaria ihinda-ini riri. Correct. Tondu nie ndi thiini wa devolved government. No turathie tukimeciragia na tuge Rome ndiakirwo na muthenya umwe tuguthie twanjiriirie kahora na ni tukumakinyira nginya tumandike uguo marenda. Wita waziri ni rona mejenin makiuga uguo makiuga korwo kwahotekeka tukorwo tukiandikwo ta permanent ni njui thirikari ya county kumandika na contract tondu noguo gukoretwo gugikika, but don't you think also they have a concern makiuga ati mutikiarie mwarie na riu kerwo twarire governor na ke governor atware kuria kana abungere me kumuranga kana kuria kungi mari ni maroria kiuria kiega. Correct. No otoguo ndakwira Rome ndiakagwo na muthenya umwe matuhe ihinda. Haya kindu kikidirerwo uima mwire matwariririe bado sisi watu wa chekechea kamushara kau no kanini tumeciritie muno na ndina wira ucio ni tumeciritie koguo matige mahorere o wega maundu mao ni mekwagira. He mundu anjira ni arakena kumwe ndi kwega tiguothe kwina thina. He mundu anjira ni arakena aranjira atiriri tiga riu no hau ha mushara wa arutani ri makora kamushara kao ni kanini ri irathi cianyu ni njega ndero. Thank you for Uji and the modern classes kuria kitaru ni mundu kuria kahu ni mwarimu na ndanjira ritwa riake ekurito kahumbu koguo ni arakena akona kirathi ni njega ciana ni iraikara wega ni ngenu no mwarimu ucio wina cio ri ni araigwa he andu hatareka uti ni kigena muko muhetwo kinini kia ni thirikari kana what happens, what is the way forward? Riu hau akanjuge tariu ngurie ciana ici ri ndakwira itirari na arimu iganu niguo na nikio turenda kwamba kuongerera arimu tucoke tumecirie twambe tuongerere arimu ciana no tukimandike permanent akorwo na kukura kungi gwatigwo gutari na mwarimu. Okay. Twambe tuiyurie arimu tucoke tumecirie. Haya wajani murongerera 300 arimu 300.
nĩ tũkuongerera arimũ 300 kuma mweri wa Tarũ mwenda mwarimu hana atia mwarimu wa ECD agĩrĩirwo gũkorwo na kĩ? Mwarimũ qualified wĩkĩte, tũtingĩkĩandĩka mwarimũ ũtathomete gũthomithia ciana icio cia ECD. Ũmenye atĩ ECD nĩyo foundation ya gĩthomo gĩothe. Tarĩu we ũngĩtwarwo kuo Njoroge ndigwĩciria kana no ũthomithie, ona twana tũu no tũkũgie. No niĩ ingĩtwarwo kuo no ndĩtũhote, tondũ ũngĩona kana rĩu nĩguo no mũhaka tũrore mwarimũ ũyũ nĩ qualified atĩa. It doesn't matter, ndũĩ no ũke na degree na ĩkorwo nĩ ya engineering, tũtingĩkwandĩka. No nĩ ũkorwo nĩ wĩkĩte all the courses that are relevant for an ECD learner. Haya, mũndũ ara-apply atĩa, tondũ kũrĩa mũndũ wĩkĩte nyamũ ĩno nĩ araigua nĩ ekwenda kũingĩra wĩra ũcio mawĩra 300 nĩ kũũru gũtirĩ na mawĩra, mũciĩ nĩ mwĩrĩtwo waziri gũtirĩ na mawĩra nĩguo nĩ maraga ekũ-apply atware obici citũ kũrĩa headquarter thĩinĩ wa Public Service Board. Ekwanjia ha ndoĩ mĩtaratara andĩke marũa kana hena kĩndũ angĩihũria? Ndĩreciria nĩ egũthiĩ website-inĩ, nĩ tũra-advertise, koguo hena website ĩrĩa agĩrĩirwo kũrora all the requirements na harĩa agĩrĩirwo nĩ gũtwara marũa macio. Haya, athiĩ thĩinĩ wa website ya Murang'a. Of course nĩ mũrĩ kĩgĩna, nĩ mũrĩ group yanyu ya WhatsApp ya all the CCEMs a gĩthomo Kenya to Murang'a. Nĩ no mwaragia mwathikĩrĩria arĩa angĩ mũraria rĩ, nĩ mũrakorwo nĩ mũrona kwĩna mathĩna megiĩ ũhoro wa mĩrĩtĩre ya arimũ kana no kwanyu tu? Ona gwitũ ndingiuga kwĩna thĩna wa mĩrĩhĩre, tondũ matirĩ macererwo nĩ kũrĩhwo mbeca, nĩ tũrĩhaga. Koguo no kũnegena maranegena harĩ ha PNP matige gũikara me casual. Ngwĩciria no hau tu, ũhoro wa kũrĩhwo ndĩndeigua. Na tatwĩre warora mũtaratara wa gĩthomo kũringana na ũrĩa nĩ njũĩ wakĩrĩ mwarimũ hĩndĩ ya gũtarĩ CBC. Wajira kana ũthomeire warimũ hĩndĩ ya gũtarĩ CBC. Ũyũ wa CBC nĩ ũrateithia ciana, nĩ ũramold ciana into better adults ũkĩũrora? Kanjuge nĩ mũtaratara mwega, tondũ ciana nyingĩ iria citũ tũrerete Njoroge, mwana ũyũ agĩkagĩrwo maũndũ nĩ aciari. Aikarĩte hau nginya kĩratũ nĩ werire mũirĩtu wa wĩra amuohe. Niĩ ona ndanona ingĩ nginya ithambagio magego. No rĩu haha mwana nĩ arahota kwĩĩkĩra maũndũ make thĩinĩ wa thukuru agaturĩinwo o kahora, koguo agĩkũra nĩ egũkorwo kũruta mawĩra make mothe atekwenda ũteithio na ũmwe, atekwenda any support. Na nĩ wanjĩra nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrutani wega biũ. Ta rĩu curriculum ya mwana wa natharĩ nĩ maũndũ marĩkũ athomithagio? One, nĩ mathomithagio ndiũĩ na Gĩkũyũ nguga atĩa, nĩ kũrĩ reading, gũthoma, rĩu kũmenya gũthoma kĩrĩa kĩandĩke. Nĩ hakoragwo na ona mathabu nĩ marĩ ho. Na reading ĩno ĩkoragwo na language igĩrĩ, ya Gĩthũngũ na Gĩthweri. Na if it's possible in some areas, tiga nĩ ithuĩ twakĩoirio Ũthũngũ mũno, ciana nĩ irikwayaga kũmenya even their mother tongue. It is important. Koguo reading na kwĩ mathabu maya mokaga activities-inĩ harĩa banga ũũ, banga matunda maigana ũna, ĩka ũũ, taranĩria, cokanĩrĩria activities form. No agĩthiĩ ũhĩgĩte nĩguo atanakinya harĩa grade 1 nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya ũrĩa itaranagĩrio. Haya, nĩ ndĩrerwo ngũgeithia nĩ andũ a kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ Gatanga. Njoroge ngeithiria waziri no mwĩre nĩ ndĩramwĩra atũteithie gũtũthondekera ECD center nĩ Morris Irũngũ head of institution kũrĩa Kimandi school kũrĩa Gatanga Murang'a. Irũngũ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, tũtirĩkĩtie kũ renovate all the classes. Currently tũrinovatĩte irathi 126, tugacoka tugaka irathi njerũ 13, icio igoka irathi 139. In Murang'a County tukoragwo na 700 ECD centers, na twehutĩtie icio rĩu 139 this financial year, icio nĩ iria tũrathondekire. This financial year nĩ tũgũthondeka ingĩ 250 na tũcithondeke kĩ modern ciĩna nginya teraso, na mwaka ũcio ũngĩ
turigiririe na icio ingĩ gutigara 211 Ĩĩ. koguo arĩo in the process no gukinyirwo atakinyĩirwo Ĩĩ. kĩrathi nĩ gũthondekerwo. Haya, he kindu niki werire andu a Makuyu tondu ndona manjia kunjira Makuyu ni wakuona Ndakona arajira heka undu wamerire mwena ucio wa Makuyu no ndanaki ru ndanajira ru tutingicokia no kireme gucokeka tũngĩcokete we Njoroge ndanoiga nĩkĩ no nĩ erirwo kanyamu kana kaundu nĩ arĩ kĩnjĩra kana agĩũke ofici oka-rĩ nĩ tũrĩaria. Haya he mundu ngiranjira ati tagwa Boide Keno na ndi mwarimu wa ICD na ndi na TSC number tanjirira ahe wira na nginya arahe namba yake ithu akinjira kwina mawira mwire apply mawira macio athi website ya Murang'a County Government tareke tuyurie ni murahota compete effectively na thukuru cia private mweta ECD tondu reka ngwire irathi cio tuthondekete they look like academy ati ndakwira mandiko ja na thiini ni teraso ni kuhake rangi koguo ona ciana nyingi ni ithamite cigoka academy ici cia thirikari warora waikia maitho maku wita waziri na wita mundu ugiririe uhoro wa githomo wanjira mutaratara wa urora ni ugutuma mwana uria urathoma rita nore ithu tothomire hindi ya nathari iria ya tene twako no tiganu muno no ukorwo ni gukorwo no tiganu na ndakwira ciana citu no ni eti ciakwa ni ndarerire hindi ria kwari cianyu murerete twana mumenyereire gatarahota gwika undu no riu ino CBC athie thukuru ni aronio twikaga o haha na ageka ni arakorwo actively involved tigwikirwo maundu na ni mawanjira ta mandarikana wona mwana akihurirwo nginya kiratu rangi na akohwo nginya iratu arugamite riu ni ekuhota kwikira maundu macio mothe ona akahuthiria nginya muciari wira. Ciana cio cienyewe cioete uhoro wa uji atia no tukige ni turameciriria uhoro wa uji turameciriria mwita thirikari murameciriria na muri na aciari mwe stakeholders no mwana we undu cia wairi atia egukena ciana icio ikoragwo ikenete Njoroge ona ungithie me thukuru tondu ni ngiceraga rimwe ugukora ndi twana smart tunyoroku twana turathaka twana twaikaraga na heho ni twahunire no guthaka turathaka na tukenaga muno ucuru ucio ungicererwo no tuhi ona arimu ni matwiraga mangiona ucuru ni manjagia kwira mwarimu uji imekuja na kaundu kau ga ucuru ni gatumite nginya namba itu ingeigihe ya ICD enrollment kana yake wakora nginya twana ntrai makuria tugoka a supposed tatene wonaga ne ona no menya ona tene twatiraga ni kuhuta kwaga gya kuria gakaga guka thukuru aga waziri ni rimwe turipota maundu kuna tutira na rigi tutiramenya kai ground gukona ngaragu ndakwira ni gukoragwo ni gukoragwo na ngaragu ndakwira tukianjiriria uhoro ucio na guku ithanga ciana itihotaga nginya guthii thukuru ona to ithanga na kundu kuingi no ona mundu ringi mwanake ni araragira na ndekwenda gukiuga no ukona riga mwana ndeguthii thukuru ringi kurio thukuru ingi ire ciarihagio ucuru no ru cia Murang'a County inyuaga ucuru itegwitio na ndururu gutiri mundu urihaga ona ki kwina mitaratara irehetwo ni thirikari makiria urengi wa magoti na rikora tukanginya arimu ni mararengwo NSSF na rarikana tene ni mararengagwo riu marona ta mararengwo maita meri ungitaria mwarimu ucio atia wita waziri nigetha tige kunegena riu uhoro wa magoti ene jidiri moko-ini maku nikio ndakwira ni wa national government na the devolved government haya kiuria kingi toria waziri kana no gwikagwo certificate ya ICD na mundu utari na certificate no akoragwo kirathi kana no ne wira certificate no ikagwo no mundu tari na certificate otora gwirira haria mbere tutingimuhe wira ni ndero Makuyu niki mwa promisete ni house allowance na commuter allowances those ones ni cia TSC the national government ni cia mundu rari wandikitwo na TSC ni TSC national government okay icio ndiri moko-ini manyu ndiri moko-ini maitu na ni kira kirangenia waziri very specific kiria ragicokia uria kiagirire haya okay ni murigera njira ngeithia madamu wa githomo ni tondu ni angenia muno ni kugathiriria wira wakwa wa terazo ni fundi wa terazo we ni ukurira kimenyithia mwire twire
mwira atiria Makuyu ni giki kia Makuyu no acokia koguo tigwicokera ringi. That one is under national government. Haya, Felista Karoli arajira atire Egokoyu Primary School no consider ithuĩ aria twina ECD certificate but we are not employed but not youths. Ndoiga mũndũ wothe wĩna certificate nĩ tũhingũrĩte athiĩ apply wĩra. Ona akĩrĩtie mĩaka ĩrĩa ya youth ngũciara iciria ta ĩno mũraigĩte ira hena ũtiganu wa ECD na ĩrĩa ĩrarutĩtwo circular ĩrarutĩtwo nĩ governor mũthenya wa ira ĩgiĩ ũhoro wa mawĩra ndamĩona ngathĩti-inĩ. Ũhoro wa mawĩra ngwĩciria mawĩra nĩ mararĩ andũ ethĩ arĩa maroka internship. Ĩno ya ECD nĩ mũndũ qualified. Nĩ mũndũ qualified na tugire ngwari ũhoro wa gĩthomo. Na mũna mĩaka 300. Mĩaka 300. Okay. Gũkũ ofici-inĩ ya governor nĩ mũrathikĩrĩrio wega mũno nĩ andũ maranyandĩkĩra nĩ maramũthikĩrĩria. Haya, ũndũ ũngĩ ndona ũrorio mũno na nĩ wega mũno nĩ scheme ya service ĩrĩa yahĩtũkirio tene. Mbona implementation imechukua kahinda karaihu ya Murang'a? No moige nĩyoete kahinda karaihu. No thirikari ĩno nĩ hĩndĩ ĩraingĩrire. Nĩguo. Na ndĩgĩikarĩte. Matũhe mweke. Ndakwĩra room ndiakagwo na mũthenya ũmwe. Ũngĩenda kwĩra mwarimũ wa ECD atĩa ũrĩa ũcio ũraigua rĩngĩ ahinyĩrĩrĩkĩire nĩ ũndũ woguo rĩngĩ ona kana nĩ tondũ nĩ mĩtaratara ĩtarĩ moko-inĩ manyu no ũngĩenda kũmũmĩrĩria atĩa ona agĩthomithagia. Na by the way nĩ kũrĩ arimũ a ECD arũme nyonaga ta ECD arimũ aingĩ ta arĩa atumia. Nĩ kũrĩ mekuo lakini percentage ni nini mũno. Nĩguo. Haya, niulizie kama anaweza ajiri mtu from another county. Tondũ nĩ wa Embu na kũrĩa kwa aranjĩra kwa nĩ kũru mũno na ndangĩenda kwandĩkĩrwo na kwĩkwenda kwandĩkwo Murang'a nĩona Murang'a kwĩna mĩtaratara mĩegega. Ndiũĩ ũrĩa ingĩmwĩra but nĩ apply. Bata nĩ akorwo akinyanĩirie ikĩro. Nĩ apply. Haya. It is open to everybody. Kũndũ gwĩtagwo Kĩamũturi Primary kũrĩa mathiaga ĩgakinyĩrwo rĩ nĩ ũhoro wa arimũ na irathi kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩamũturi kũndũ gwĩtagwo Mathioya. Ngwĩrire Njoroge twĩna centers 700. Yes. Na tũrathiĩ o kahora nĩ twakĩte irathi 100 rĩa 39. This financial year tũgwaka 250. Next financial year tũrĩkĩrĩria icio ingĩ. Koguo naikara ndegũikara mũno no tũkũmwakĩra. No kĩrĩa mandũ matondũ nĩ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria waziri manjĩra atĩrĩrĩ nĩ marakena mũno nĩ mara appreciate marũa mothe ũramekĩra no wathihĩrĩria mũgĩikara thĩ mũcemanio wa nduthi ya ma minister we wĩtaga gĩthomo thĩ ndũgũkĩũrio nĩ governor ũraigua kũhana atĩa ground mere arimũ maraiga atĩrĩrĩ korwo kwahotekeka mongererwo kamũcara kana mekĩrwo PNP na wanjĩra PNP ndĩngĩkorwo ĩrungu rwanyu ĩgũkorwo ĩrungu rwa TSC no ĩyo nĩ kĩndũ ũngĩkinyĩria governor maraiga no gũgũtũma nĩ ngũthiĩ manjĩra mũtũme mwĩre ũtwĩre na gĩkĩ ngũtũra njugaga ũguo na hĩndĩ ya governor arĩ ũkahanda mwĩra nĩgetha ndĩmwĩre arimũ governor irũgũ kang'ata na governor arĩa angĩ maratũthikĩrĩria acio mandĩkĩtwo me ECD maraiga kono kũhotekeke mekĩrwo mũtaratara-inĩ wa PNP nĩgetha mũndũ agakorwo atarĩ na wasiwasi akĩroka gũthiĩ gũthomithia ciana kĩu nĩ ũgũkinya. Haya, he mũndũ ngĩranjĩra he mwĩre nĩ ndona ũrĩa mũraiga ciũria nyingĩ no nĩ ndĩracunga ciũria itarĩ rungu rwaku ta rĩu ona mũndũ angĩnjũria ũhoro wa reshuffle nĩ ya governor ĩtiguo angĩnjũria ũhoro wa maũndũ macio mangĩ matirĩ moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ training ya part time Murang'a. Training yake ndananjĩra rĩu nĩ ya andũ hau tũtingĩhota gũcokia. No arimũ rĩu mũtingĩthoma mũndũ nĩ athiĩ athomere ũrutani mũndũ athomagĩra college ya ũrutani kana university YCD. No eke certificate acoke athiĩ eke diploma acoke athiĩ eke degree nginya PhD. Haya nĩ kũrĩ andũ a PhD mekĩte nĩ gũkoragwo kũrĩ o mekĩte ECD koguo no eke. Nderwo ngũgeithie mũno na nderwo andũ aingĩ nĩ marakena mũno megũkwĩroragĩra taru mwĩre office ya governor nĩ megũgũthikagĩrĩria mũno na maramũnyita wega mũno na magũthikĩrĩria wega mũno by the way nĩ maragũsupport wega mũno ngũcia ndona ta mũrutaga wĩra kĩndũ kĩmwe. Tũrutaga wĩra ta team na team yendaine. Itegũtinda ngĩrwo nĩ ndĩrona message iria irangora hana iranjĩra. Haya ta njũria no he mũndũ ugaga atĩrĩrĩ nĩ woni araruta Njoroge arimũ a nursery magĩrĩire kũrĩhwo gũkĩra lecturers tondũ nĩo mekĩraga mũthingi wa mwana no wĩtĩkĩre ũcio nĩ Njoroge wa Troka Ndere kũndũ wetagwo Eldoret ũcio ndarĩ gwaku Murang'a Eldoret. No katuge arimũ a ECD nĩo the foundation of education
tondu marehagirwo kana nginya gatoe kumira kana gatoe kuthira poti kana gatoe ona atia they are the ones aria matwakagira muthingi wa foundation koguo magitete kurihwo angithia tari na foundation no age nginya kuhota go transit to the other classes koguo magitete uhoro wa marihi no ma understand no ndima understand asante no ndakimenya ndiri moko-ini maku rwe tutingikuhura rwe tukuhura ni TSC ri tukajia gwicaria mundu wa TSC ni getha oke atwire kana no ate kuiguana na onago ku devolve to ECD na iria cia vocational ri aya ECD no makorwo merugu tari mwari angi ni getha mundu agakihota gugikorwo utari na wasiwasi iti matiri genuine ndendo twire cigo cia muico tukirikiria tondu mathaa maitu ni guthira marathira mathaa maitu marathira ndagika icio 30 ni ciathira ni ciathira intamakana ciathira ona mibango ĩrĩa hiringi mukire nayo mwita ministry ya githomo in terms ya ku improve githomo kana mieke ya kana maundu ma githomo county ya Murang'a no wambe uhe ihinda njoe mweke uyu nyambe njokerie governor wa Murang'a County Dr. Irungu Kang'ata ni tondu wa kuni appoint nduike CC wa githomo kana nugamirire githomo thini wa thirikari ya Murang'a and thank you our governor for the appointment njoke njoyo mweke uyu ringi njokerie our president his excellency Dr. William Ruto tondu nia tugemeirie igongona ritu riria twaraunchaga ucuru kuria Kangari na Ngai witu amurathime na warora aciari nao no marakenera undu ucio kana no aciari onao ni makenagirira na ni mekaga wega nginya ni gutuhe ciana cia gukorwo twi nacio tondu gungiaga ciana ona ucuru tutingiona gwa gutwara niguo na nginya arimu tutingiona gwa gutwara ndakena muno ndu agutikira guka waziri ande gwikarage gwetaga tondu ciuri ici citingithira tari ndege nitukaria uhoro wa vocational training tondu na kiurio no tutingia tukemererio muthe tondu gwenda muthe twaririe uhoro wa ECDE ndiko da tumeja yake ria turariria muthenya muthe koguo hindi ngi umenya ni kuhaririria report njega muno igi uhoro wa ECDE uhoro wa vocational training na maundu macio ngi megi uhoro ucio na kana ni wakinyire report yate arimu ni maranegana acia ICD nigukinya report thengi muno tuma na waziri wa githomo wa county ya Murang'a etagwo Faith Njoroge na tukoragiria maundu megi uhoro wa githomo kia ECDE na no maundu maingi muno megi uhoro wa mitaratara ko mathini wa makaunti na nikio turamwita tondu nyu mutwiraga tumwitire ageni aya twika tugitaga ndona mundu ngi wanjira twitire minister wa urimi kuria mwena wa Nyeri ndona mundu ngi wanjira twitire minister wa githomo kuria gwitu Embu ndona mundu ngi wanjira twitire minister wa githomo kuria mwena wa Nyeri ona kwenda gukiurio koguo ni tugukorwo tugicaria andu acio ni getha mokio nao tumorie ciuria no kaundu kamwe ndamenya na ndona na gaka ni kaundu tukugeria gutinda tugitindikiriria nginya thirikari cia county na thirikari nene ni ati arimu a ECDE ni mararihwo mucara munini na ni marenda gukurokaga wira thukuru ta arimu aria angi atari na wasiwasi ati waru cio ndakero ndakaroke turaikora kere kitoka jo no ero ndakaroke nikinu maundu megukorwo magitigirirwo ati ni twakinyeria the relevant authority nigomba gwikiria kidogo njokerere na mohoro maitu ma ithaa riri thutha ucio ni tabarira ya Kimuri handu ni hakamwe wa Kang'ethe my colleague uria wirutha njitagwo Njoroge wa Githiji.